Leah wa Ithaga Riene kana na rĩtwa rĩake Catherine Kiboi nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩ-reveal some very wonderful news kũrĩ arũmĩrĩri ake. Leah Ithaga Riene shared this through her social media pages na oho agĩkũngũĩra ndeto cia mwanya. Leah akiumbũra atĩ her baby turns 5. Leah shared this agĩkiuga atĩ we are 5 na arakorwo akĩrekereria mbica ĩno ahĩmbĩirie kana gaka karĩa Leah arakũngũĩra gũkorwo atĩ they are now turning 5 na nĩ mbica ĩrakenereirwo na gũkorwo ĩgĩkũngũĩrwo mũno nĩ mafans ake na oho magĩ-congratulate Leah. Haha arakiuga atĩ we are 5. Leah agĩkiumbũra atĩ her baby turns 5 na maragĩkenanĩra na Leah o ũguo onake arakũngũĩra the baby turning 5 onao marakorwo makĩnyitanĩra nake na oho gũkena na kũgega mũno nĩ Leah gũkorwo akĩmaumbũrĩra ndeto ici na she shared it through her social media pages kũrĩa mwena wa Instagram nĩkuo arakorirwo akĩrekereria mbica ĩno a never seen before photo ya Leah with a newborn baby na haha arakiuga atĩ we are 5. Mafans maragĩtigwo makĩgaga kana nĩ 5 years kana nĩ 5 months but nonetheless Leah agĩkũngũĩra kana gaka atĩ gũkorwo atĩ he or she turns 5 tondũ anagĩkorwo akiumbũra kana it's a he or a she but mafans nĩ marakũngũĩire ndeto ici mũno na marakĩyumĩria kũmũ-congratulate na oho gũkenanĩra na Leah na njĩra nene mũno. Nake Kĩgia wa Esther nĩ arakorirwo akiumbũra ndeto cia kĩeha mũno. Kĩgia wa Esther has sadly lost his daughter na arakorirwo akiumbũra ndeto ici through his social media platforms na oho akiuga ma nĩ igũtha inene mũno kũrĩ ke. Now he penned this goodbye message to his daughter akiuga, my daughter Kikuyu, I will miss you but God is good all the time, may she rest in eternal peace. Na kũrĩ family ya Kĩgia wa Esther ona nginya kũrĩ Kĩgia wa Esther our deepest condolences. Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.